Well, the Kenyans have actually been talking about a possible 1-2-3 with 4 men in the final here. Kiprop is the defending champion. Asbel Kiprop muthaki uria wanateithia bururi wa Kenya na kuhota ngoga cia thahabu mahenya-ini ma mita 1,500 riu eguthii na mbere guikara nja ateguteng'era thutha wa guikio nja ni kiama gia kimabũrũri kia mahenya. Kiprop aikitio nja thutha wa uthuthuria uria ukoretwo ugithii na mbere kwa ihinda ria miaka 2 kuonania ati ni ahuthirire dawa muthemba wa EPO cia kumwikira mwiri hinya mahenya-ini ma mwaka wa 2017. Njata yake yacangararire ria mbere mwaka-ini wa 2007 riria ahotire mahenya ma mita 1,500 gitaro-ini kia Afrika, na thutha ucio agitamba thii yothe thutha wa kuhotana ngoga 3 cia thahabu mwaka-ini wa 2011, 2013 na ngumo yake ikihunja muno makiria mwaka-ini wa 2015 riria ahotire thahabu mahenya-ini ma Olympics muciĩ-ini wa Beijing bũrũri-ini wa China. Given their chance, the youngster Chariot Kiplagat, former Commonwealth champion, ayukirie uhotani ucio na guteng'era mathaa 3 na ndagika 26. Kiprop is going to make it. He's got another 20 yards to go, but those long legs take him to the gold medal. Muthaki uyu ni wa ukuru wa miaka 29 na aciarirwo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Anahotana thahabu ringi mwaka-ini wa 2008 iria yari inukio ni muthaki wa bururi wa Morocco Rashid Ramzi, no uhotani ucio ukihundurwo kuri we thutha wa gutuika Ramzi ni ahuthirite dawa cia kumuongerera hinya mahenya-ini macio. Kiprop ambiriirie guteng'era ari mwanake wa miaka 13 na handu ha guthii na mbere na mathomo ma secondary ambiriirie gwibundithia guteng'era kiharo-ini gia Kipchoge Keino mwena wa Eldoret, kuria thutha ucio acokire kuhamurithio ni undu wa kuna watho wa kambi iyo anyitekanite na muiritu mwaka-ini wa 2009. Ona kuri uguo muthaki uyu ni akoretwo agitetia gwikuirwo kwa uhuthiri wa dawa, akiuga ni mubango ukoretwo gicurwo tondu kuri jama yendaga kimanjika kia besha kuma uhotani-ini wa imwe ya thahabu iria ahotanite. Kwirikanaga muthaki ucio anyitekanire na dawa icio muthemba wa EPO gwake muciĩ. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. To Ethiopia and Kenya, but what a sprint to the line!